Nĩ mĩhang'o ya wĩkĩri wa rami itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni, bara iria aikari maugĩte atĩ kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi iratũire itiganĩirio na makundi ya ruo runene. Niĩ nĩndakena tondũ nyendagia mũno matunda na thoko yakwa nĩ kwagĩra, ona rĩu nĩngũkĩhaka rangi nĩgetha kĩoneke nĩ thoko. Na rĩu nĩngũgĩa na customer nyingĩ. Wonjoria wa itũũra nĩ ũkoretwo ũrĩ thutha mũno nĩ ũndũ andũ aingĩ ona gũka Kĩamũmbi nĩ mokaga magathama na mageria kũiga mabiacara nĩ ũndũ mageria rĩngĩ kũrora bara nĩ ũndũ wa rũkũngũ, wageria kũiga biacara yaku ũkona na ndĩrakũra tondũ angorwo nĩ mboga waiga nĩ iragĩa rũkũngũ, maũndũ mangĩ ndũngĩhota kũruga gĩtheri. Biacara nyingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ cikĩrĩkana nĩ cirahotomete nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũingĩ, ona arĩa marĩ ngari gũthamĩra njĩra-inĩ ingĩ iria ciragereka makĩinũka. Ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ. Tũhĩtũkĩtwo nĩ atongoria aingĩ hau kabere-inĩ, tũhĩtũkĩtwo nĩ Stanley, tũkahĩtũkwo nĩ Jude Jomo, na rĩu twĩna mũtongoria ũyũ Macua, na nĩtuonete maũndũ manene. Niĩ ngoragwo na mũkawa harĩa Rũgongo na ndĩrarĩ na challenge ya rũkũngũ mũno nĩ ũndũ wa irio kũringana nĩ ũndũ wa health ya andũ. Mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Macua akiuga atĩ bara ici nĩ cigũteithĩrĩria kwarahũra wonjoria wa matũũra ta ma Kĩamũmbi thĩinĩ gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ marĩa marĩ na ũingĩ mũnene wa andũ na marĩa mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria wonjoria wa mathaa 24. Akiuga atĩ ingĩ cia bara iria cirekĩrwo rami nĩ ta bara ya Rũthirũ-inĩ, Gĩcoco gũthiĩ Ndumberi, Kanunga gũthiĩ Mũngai Cengesha, Rĩara gũthiĩ Loreto gatagatĩ-inĩ ga bara ingĩ. In the history of Kĩamũmbi kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa thĩinĩ Kĩamũmbi highway turekera rami ĩyo andũ akũ nĩ makenete mũno na matiretĩkia. No ndacoka thutha hanini hĩndĩ ndarũgamaga hĩndĩ twekaga campaign ndĩrĩria andũ a Kĩamũmbi ngĩmera kũrĩa Kĩamũmbi nĩ kwega mũno na manyũmba mau nĩ mega, no kĩrĩa matarĩ no rami, na ngĩmera na ngĩmahakikishia atĩ niĩ manjagũra no mũhaka ngĩka juu chini tũmekĩre rami ĩyo nĩyo tũrona kũrĩa. Oho augĩte bara ici nĩ cigũtema itemi inene harĩ kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ ya Kiambu rĩrĩ ĩranjia kwaramio na kũrĩa matũũra macio mekũgunĩka na rami ĩngĩ ya kilomita 10 makĩria. Tũna thĩna mũno tondũ maita maingĩ na nĩ moĩ andũ a Kiambu mũndũ auma haha Kiambu haha kũndũ ta Ndumberi kana Kiambu town gũkinya Nairobi it takes you about an hour na nĩ handũ ha 15 kilometers only. Dual carriage yathondekwo tondũ gũkorwo dual gũthiĩ na Nairobi na gũcoka kuma Nairobi, it will take us about at most 12 minutes ukinya Nairobi kuma Kiambu town. Na barabara ĩyo ũrĩa gwĩka nĩ gũtũma property cia gũkũ Kiambu cigĩe na value. Ciagĩa na value, economy nayo ĩthiĩ na mbere ĩtuĩkaga njega na create kĩndũ gĩtagwo employment. Sengera Kennedy, engineer kuma rũhonge-inĩ rwa waki wa bara cia matũũra rwa Kura, akiuga atĩ bara ici ciakĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ arĩ hamwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguo. So far the entire road is 3.2 kilometers in total. Na tumeigawa into 2 portions ambayo ni phase 1 and phase 2. Right now tunafanya phase 1 ambayo ni AC works imebaki. Grifotere Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.